Emedi, jo jore ya jauh to dore uri. Ni na moka kanita kana kioro. Aya, kali we. Hari ina kayu. Ni ora ta ko de na kone ke na to dore ri. Adu rari wa duka ba ka go tinda kioro handu ha guka githomo. Mwathani akumio. Amina. Yes. De a ngo nokire. De a ni tigire da iga tiri. Ne ke nyo norie ya muizo. Yo ya muizo. Leu ri. Wa ni deka ga ri go cemania nawe. Ehe. Tondu ndi na report yaku. Ire ko niki. Wa ni deka ga muro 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 ni go cemania nawe. Niki. Tondu ndi mutume ki ama ni mukaguo. Ehe. Iya ehe. Na ni horo cio ithaka iro ri. No koro guo horo cio ni wa ma ri. Ehe. Ndi ndi go coka go cera nawe. Kara iga ati ani. Ati nduri we ku ati. Ati ya. Nduri wa kunuruo. Ah nduri wa ruga. Deto. Na rĩu ũhoro ũcio kangia rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ. Wena tũthiĩ gũkũrĩa twathiĩ uga ũyũ wa kĩama gĩkĩrĩ irikari itũ rĩ. Ndauga nĩ kĩte kira handũ kira handũ. Rĩu rĩ nĩ ũhoro ũcio nĩ wa makari wa maheni. Niĩ kĩruĩte. Nĩ ũkwenda nguoni? No wĩkĩrire ũira. No nyonire rĩu harĩa ndeto icio ciakinya rĩ. No ũnyonirie rĩ. Niĩ nĩ ngũkuonia nĩ ngũkuonia. Tondũ na hatikĩ na andũ rĩ. We ya nguoneria tondu riri nigetha njeheria nganja icio ri no ndiko no unyonirie ri haria ndeto cia kinya ri nguoni kari ko kire wa rikari to ri ruta nyonia nguonie kari ki nyonia nganja mufuto ha na ru niki niki ko raga caria ku ni ni kagwo kio ati kioro ni niki dire eh kagwo ku na bona kagwo ku kioro Didi. Tarora wega we. Ai. Didi. Kae na kondu turathie. Ebu. Ini ona gakwa gatiri. Ai. Ini ona ridi nako. Ah. Ari. Tikane na tuo. Ona. Nenda kuga tutiri ya. Ni mauge. Maisha ni maitu.